Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na tũtanamba gũthiĩ kũraihu, nĩnjũĩ nĩ mũreyũria mũruna wakwa Harun Njoroge wa Maina angĩkorwo athiĩte kũ arĩ o gũkũ agĩtigĩrĩra maũndũ megiĩ tabarĩra ya uge waku nĩ makinyanĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria wĩyathi wa ũmemerekia. Tũrĩ amemerekia rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ witũ nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa andũ maratabania mĩrũrũngano, amemerekia makoragwo me mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we wĩ mwĩroreri nĩ wamenya ũrĩa bũrũri ũraikara, no gacagaca-inĩ icio cia kũruta mawĩra maitũ nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno. Amwe nĩ makoragwo nĩ mahũrirwo nĩ borithi, amwe nĩ matihangagio o wĩra-inĩ ũcio, amwe nĩ magiragio kũruta wĩra wao, amwe makahingĩrĩrio kũingĩra kũndũ kũmwe, ũkaigua gũkũ gũtirabatara kũingĩrwo andĩki a mohoro, gũkũ gũtirabatara kũingĩrwo nĩ amemerekia. Tũrenda ũmũthĩ mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya ciĩgiĩ wĩyathi wa ũmemerekia. Hihi nĩ ũĩ atĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩhete amemerekia othe wĩyathi wa gũkorwo makĩmemerekia maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ ona nja itoka cia bũrũri? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthĩ thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo na amemerekia ngũrani ngũthi ngũthi, andũ ũthikĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Amwe makoretwo ceceni-inĩ ya Inoro FM, na ũririkane ceceni ya Inoro FM mũthenya wa juma kiumia gĩkĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩkũngũĩra mĩaka 21 kuma rĩrĩa ceceni ĩyo yanjirie kũmemerekia na yanjirie gũkũrehera tabarĩra iria wendete mũno ona gũkũhũrĩra nyĩmbo. Ũmũthĩ tabarĩra ya uge waku ĩrahutania nawe makĩria makĩria. Andĩkĩtwo mohoro kaunti-inĩ citũ nĩ maracera kũu matũra-inĩ matiganĩte magĩcarania na macambiki ma Inoro FM na ma Inoro TV. Ngakũria wĩikare gũkũ nĩgetha wĩrorere tabarĩra ya uge waku, tũkũmenyithie maũndũ maingĩ makĩria. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaro, na rĩu twambe tũingĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nginya mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu twambe tũthome mohoro maitũ ma Inoro thaa ithano, tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ andĩkĩire ambunge marũa ma kũhoya ũrekeri thutha wa kuga atĩ ambunge nĩ maheagwo ciringi mirioni 2 o mũmbunge nĩgetha mahetũkie ndereti ya watho wa kĩgĩna mwaka ũyũ. Marũa ma Koimbũri mathometwo ciikaro-inĩ nĩ speaker wa mbunge ũrĩa wathĩte Koimbũri agekinyia mbunge-inĩ jumaine ya kiumia gĩũkĩte gũthathaũra ũhoro ũcio makĩria. No nao ambunge gĩikaro-inĩ gĩkĩ maugĩte matingĩrekera Koimbũri atatemanĩtie wũira wa kĩgonyo kĩu amaigĩrĩire. Have also received a letter dated 22nd July 2024 from the Honorable Koimbũri titled Apology Letter. The letter indicates as follows, I quote, I, George Koimbũri Ndungu, of ID number, elected Member of Parliament for Juja Constituency, would like to tender my apology to the House leadership and my colleague members of Parliament. I understand we are living on a very dynamic and sensitive times, and my utterances in the past may have caused some problems in the country. I'm remorseful and humbly seeking for forgiveness. But even as he comes on Tuesday, he can also clarify as to whether these letters were fake or he tells you it's fake. He says on social media it's fake. He tells you he's the author of the letter. We don't know which George Koimbũri to believe, the one on social media, the one in churches, or the one who will be here. We don't want him to withdraw. He said he was offered 2 million. Let him prove to us who offered him 2 million. If he lied about it, then he should be punished. And Mr. Speaker, when you look at the letter that was circulating in the social media, together with whatever you have led, Mr. Speaker, it does not even detail the reason as to why he's giving an apology. Wherever we go, Honorable Speaker, we are required, first of all, to deliver the 2 million
before you can start doing anything. We are in a situation where members of parliament are branded in this country, and the circumstances under which this allegation was made were very, very severe. To be fair, for us to be contented, for us to be satisfied, we beseech you to refer this to the Powers and Privileges Committee, and it will not only deal with this issue, it will also deal with any other member, any other will-be member who will be casting aspersion on the integrity of this House as a House and also individual member. Mbunge Roshini Roro netanyetwo gucirira direct ya kunyihanyihia budget ya bururi ya mwaka uyu na makiria mashiringi bilioni 143. Kuligana na ripoti ya kamiti ya budget iretanyetwo gutemanio na gucirira Roshini Roro shikaroine budget iracereho niguo guthinga ihoro riria ringi rirarugamirirwo kibesha. Ne dereti ya kigena. Kigena geke kirarengwo ni hamwe na shiringi bilioni 101 ria mugwanja iria cirabangeirwo tabarira itiganite cia ukuria o hamwe na shiringi bilioni 38 iria nacio cirabangeirwo guthie micara-ini. Ona thegia ya uguni munene wa urigiti o hamwe na biashara guthunduka kumana na uhinguri wa thibitari njeru ya Kenneth Matiba Makeji Kadara County ya Murang'a. Kwena ugwati mweru ukurire aikari mwena uyu maitho ta uria Joseph Wachira kuma muhuro wa County ya Murang'a aratariria. Aikari marauga haha Makeji haga gwikirwo ndaraca ya maguru ya iguru na ihenya uria kwahotekaka mitino ya hota kuongerereka. Ririria Makeji ria na corona mitino ya farafara mahinda kwa mahinda andu magikira farafara ine no nene ya thika guthikeno na kuma thibitari mweru wa Kenneth Matiba uhinguro ni thirikari ya kaunti ya Murang'a mukira wa haha Makeji mugodaine wa Del Monte muigana wa andu aria marakira haha farame maguru ni wongererekete na njira nene magithie gwetha urigiti thibitari ini uyu utasoso to ni mukuru gutengerania na ngari ukite yumite na thika kana yumite na kabati haha ni horu muno tondu tani ni guoko ndiranyitwo ngirio riu ngikinyitagwo guoko koro farafara eno ni nyito ikirio ihutie ria no wega muno tukerage iguru ni uhoro uratuma ona andu ethi ruhongeini rwa Murang'a Youth Service thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a kuhuthika gukiria andu aria akuru mwena uyu andu ethi angi nao makiigwa itena aria mita 100 fara-ini no kuma haha thibitari uri niguo nari morie ngari inyihanyihie thibidi tana kinya haha handu haha ni hakuiriria andu ingi muno Makeji ado igumono na mathende ile muno haha na ni tondu wa wingi wa andu ara marathi thibitari no ni undu wa gukenera thibitari no ri andu ni maragiika muno tondu ngari ni ciukaga si thibidi muno. Governor Irungu Kang'ata akihingura thibitari uyu Jumamothi irathirire augire ni oritie ruhonge rwa kuramata barabara nene guku bururi-ini Kenha gwikira ndaraca ya maguru ya iguru mwena uyu undu uria ona ikari marauga urabatara gwikwo na ihenya ota uria kwahotekeka kugiriria mitino aikari mwena uyu marauga uguni munene uria urokanirie na kuhingurwo gwa thibitari uyu wa Kenneth Matiba wahota guitirirwo thi angikorwo ahuthiri a thibitari ucio marionagira mitino magikira fara mwena uyu giriportera Inoro TV kuma Makeji muhuro wa kaunti ya Murang'a jitagwo Joseph Wachira. Thengi muno mundu ugwitwo Joseph Wachira na riu ndirenda tuingire imwe kwa imwe ndereti-ini itu ya tabarira ya uge waku na uria ngukwirite hau kabere umuthi turaririria wiyathi wa umemerekia no tutanamba kuingira ndereti-ini ya wiyathi wa umemerekia twambe tukungwire miaka 21 kuma riria ceceni ya Inoro FM yahingurirwo na yanjirie kumemerekia muruna wakwa Harun Njoroge wa Maina ari studio-ini cia Inoro FM Harun angikorwo ni uranyamukira kuma studio cia Inoro FM riu mwaro ni waku utumenyithie hihi ukungwire uyu maubangite atia nyanjiririe na gukuria kiuria na ninjui thank you muno jabi wajau nyanjiririe na gukuria kiuria miaka 21 wariku ndugacokie na tabarira ya Simon Kibe ninjui wari cukuru ya muthingi handu guo
Leo leke gwele miaka mirongo eri na imwe ni kuga atia. Nemu woko de, de studio imwe kwa imwe shia Inoro FM. Umuthe radio ratu eka TV na TV eka tu eka radio. Ni todo umemerekia ni guwakido kia fatakwa ihidariri. Tuwabe tuuranie miaka mirongo eri na imwe. We mweroreli wa Inoro TV na mudhikireli wa Inoro FM. Waleko. Tuweko studio siya Inoro FM. Tukuru tukiurania siuriesio neamu miaka mirongo ili na emwe. Neo Inoro FM. Makuleto makimemerekia, umemerekia wekurane ile umemerekio sejeti ya maudu. Ugarulete maudu wajire ili ya mwakaine wagirigire na idhato. Hedeo nani edikoda kuga haria dari. Todo dari shukuru wa mudhi iginori ureke tuigire. Kure aria ene uhoro. Neamu uhoro do tahagio ta ushuru. Tuigire emwe kwa emwe toke haha. Hemudhuri wetago rifari. Mwenyewe. Ehe. Jeremiah Kimani. Kabisa. Uhoro aku. Nimwe kama no. Ehe. Gina uru. E. Netuwa kagoko. Nikaribuni sana. Ehe. Musio watu gino watana. Very good. Nisoku mutana. Ehe. Ehe. Mutika agitu tigiogo. Tetuiri atiri rifari. Ehe. Inoro FM rako goira miaka 21 yes. Ya umemerekia we mukideru. Mm-hmm. Ni kugatea? Ni kugatea hili. Miaka mirongo ili na umwe. Ni hidi ya sese liye kule to ili ya la hile. Na ega koro ni witi tewe na mwene na mwono mwono bakiria. Tukiru na kule ya tu mite. Hala ya tuwa belirie mwaka wa bele tuwa kogo genya miaka tura tala miaka. Tuka unato wala miaka mirongo ili na umwe. Ni tukule ya tutuka rurite mitu lele adu iti mwono. Na jina koro ni tu mahea ganginya. Besa kukumu. Musiwa tu ino tana inoro FM tu abiriria ginya kanya kanya tu makihota nina tu kapigwa jeki tu ile besa na mwono maiki maiki tu itina abira kuna giri ya dikiri ya ito negia ugu wani tu kwa watu kimahe mohoro mothi ule wote kura ali ginya katuna kwa utinu mwono tamenya kore kura ide very good tu kila sese nino very good yes na tolu tu igiri la tafalira ya ugodhiri kari tutikuweda kuwea madhaa maku muno nuni tukuweda kuwea muruna waku yes tukuule nake liu wediu kwe katia liu hati na dhena numutika ikare nake muno ee tungu ikare ulea tukuweda ee mpatani mujokeri ee mujokeri wega we ugari ukuma haa haare no muna nile nake lusio oh hati dhena thank you very good thank you muno tuke he wabui wagi dhogo wabui wagi dhogo nage dhogo maugaga ni a household name Letoa rekorani ile riguwe kagari we kaine otari uri arefari ikoro riguwe kanite na rekamenyeka micio othe maturaine makiria kore ya Inoro FM ikoretwe kiaria wabui miaka 21 Inoro FM yumete hakinyaha Shashani ya Inoro FM yumete hare heta gukianjiriria kiria kihuthu muno undu uria andu igi makoragwo makiria nikioneki kiari kinene muno na giokite kiri station igi ya Githwaeri ya Citizen our sister station na nigetha tugakinya tuone umukaga makigagirwo ugacunjikanini mwene kioneki ya karora kona no ha hena need ya andu kwaririo na ruthiomi rwao na ruthiomi rwaku riria waririo ri ndeto ni ikinyaga mucii uhoro uyu ri ni uteithetie andu igi muno tondu mundu uria tagia hotire ukore kwero na Githwaeri ni gutirio ndo no mukoragwo kimuhitukira and as you say kahindaini gaka twithini wa information age kogwo riria mundu arakorwo akimenya ni arata uko na hatirio ndo ramuhitukira ni aiguaga ni arubuetio ah very good na kiki ugikurite for 21 years ona egwiciria maumirira ni uramona very good yes. No na ni ndumwe ukuriire o miaka ini yo twedwani ugwo ni kuga ni gathabari gakoretwo keho Reke jire kife akajuri ya dhathi ireko. Leu, tukoba, wabui wagi dhogo, tutikumuri ya siuri ya nyingi muono kuko. Todo niturathi ya nake na hau ugodauga. Leu, reke jikare haraihuna refari, dakaego isiri ya huria mikrofoni haa hagole, neko huria muruna wake. Nuri utoko thie emwe kwa emwe, kinyagia, kuko ni kuo umemerekia we kagiruo wa programs, waigwa tafarira ya wadhirika, waigwa tafarira ya showa showa, waigwa tafarira ya hagari ya sio the sika giro guku nyoks na Jeff Kuria mauma guku rocine na meguthi ugo magiokaga ginyo tuku mara 24 mome merekia wekuranire wa Inoro FM ri guku ri nikuo gwikagirwo tafarira icio ri tuthie kuria gwikagirwo mohoro ni tondu nikuo mundu wa mohoro ari etagwo muhia wa maina katumu koreke mamo Hei da huko. Mohea,
Tuatonya fururi uwe. Karibu sana. Tutahuri itahuti. Thank you muno. Thank you. Asana. Jama, kwero wete ya? Niko ega muno Harun Joroga wa Maina. Nego kinyagoko mwishi watu ginotana, Inoro FM, haha neho toru tagirawira. Wa mohoro, goko mwishi watu ginotana. Eni. Muhia, nwe udereta mohoro ini. Na mohoro, mwena timu ya Jeff Moga, Fidelis wa nganga, nganga wa ajiroge, nani, nini ya digirerete nganga wa ajiroge uguwa. Yes. Tikuga ate nganga ya derete, ikiwira. Niki gitumanga mohoro Inoro FM mekuranire miaka ino 21 ati ukihigurira radio yaku uguo uhiguragira ukaigua mundu ginya ngari ikihetuka nduthie ikihetuka uiguaga Inoro FM. Wabere ni kumenya muthikiriria witu kiriendaga na na kiria rafatara kuigua na Inoro toria tugaga mugi ni mutare ni gukinya hare muthikiriria akoragwa ri tukamurika maundu maria maramuhutia we kiumbe na tugagitigira ona maundu maria marahanika ma bururi uhoro wigi utongoria na uhoro wigi mwathanire na maundu mangita macio muthikiriria ni turamuhuthiria na njira hotho akamaigua na ruthiomi ruriendete ona uhoro wigi nginyagia mohoro kuma nja ya bururi uguo unyitaniri na unyitaniri witu na muthikiriria gukorwa twihokete miaka iyo mirongo iri na umwe nikio tukoretwo tukinyite haha no turamwirira maundu mega me njira no tuguthio na mbere kuruta wira na kumukinyira na njira iria igwete andike itu kuria mwana wa macinani kuria guothe mari na rigu ciria ona ni mokaga kuria kwa Inoro waku rigu andu he mataramoe ni mamonaga thiini wa ceceni Inoro TV na inyuĩ tukamucokeria ngatho tondu wathi wakura wongagirirwo ungi na nikio na Inoro TV vigiokete tugagitiridania ugwo turathi na mbere gwitiridania eni thengio muno muhia tugugutigane getha uharirie mohoro na ithu tuthie riu kuria karafise nine tukoro riu tukimurika maundu na njira igwete tukimurika kinyagia umemerekia memerekia ria mararurungana kuria matura ine na kinyagia guku mucii wa Nairobi leo togo tigire metha ya mohoro. Asante sana. Nigetha do... kinya kwa TV ogeithi. Ee. Ni guko geithia jama. Thank you. Asante. Thank you. Muno usio ni muhia wa Maina. Leo tuguthie imwe kwa imwe kinyagia hando hangi. Oguku mohoro ine tondu mohoro ni wira muinge na miaka 20 na imwe ti miaka ya itheru gukorwo Inoro FM iri umemerekeine. Leo tuguthie imwe kwa imwe guonia handu hangi turathie hage maine ona mohoro Inoro FM igikunguira miaka 20 na imwe ti Inoro FM ika ikoragwo kana irakunguira ona ithue amemerekia ceceni iria ingi guku gwa kambuni ya Royal Media Services no nginya ona ithue tukorwo tukinyitanira na gakenge kau gaitu tukorwo tugikunguira miaka 20 na imwe ririkana Inoro FM korwo na tafarira ngurani ni gukorwo na mugambo wa murimi ni gukorwo na tafarira itiganite cia mathako na ingi ngurani guku nakuo ni kwa Inoro TV Inoro FM iciarĩtwo ni Inoro TV na rĩu tuoka kũrĩa mohoro maharagĩrĩrio guku kwa Inoro kwa Inoro TV tuigire imwe kwa imwe kinyagia kuri murugamiriri wa mohoro uri uri kuo umuthi etagwo Karo Kinyugo Mwaura Karo kwero atia ehe ndamucerera agira ugaito kabisa guku ni kwa umuthi ri guku ni kwa Inoro TV no turakuiguira miaka 21 ya umemenekia wa Inoro FM miaka iyo 21 umiyoe atia ni thengio muno Harun Joroga wa Maina ni ngatho muno ni undu wa guka kuoya uge witu guku kwa Inoro TV hindi turaharĩria mohoro maitu ma Inoro mĩaraho wa mbere nyambe njokie ngatho muno kuri ene kambuni ĩno nĩ ũndũ nĩ wĩra mũnene marutĩte wa gũtũteithia gũkorwo tũgĩkinyanĩria tabarĩra citũ na maũndũ maitũ kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ rĩrĩ Inoro FM ĩrakũgwĩra mĩaka 20 ũguo nĩ ta kuga nĩ ta mwana waciarirwo Harun tene mũno athomete gĩthomo mwaka wa 2003 ta imagine agathoma akarĩkia agathiĩ university akarĩkia na rĩu nĩ arecarĩria rĩu rĩ kwa ihinda rĩrĩa niĩ menyete Inoro FM
ingiuga nima ni mucie wa twina utana tondu twina utana wa gukinyeria mwiroreri mohoro ugwo niguo njui Inooro FM hana ni nyonaga magithie nginya kuria matura-ini mageka cieko ciatha ndia twitaga CSR ugathie ukona ni mathie ni mateithiriria andu marari na gathina handu hindi ya gukungwira ni matwarira andu gathiguku ukona nginya rira kurahota no iheo ni mathie na makinyeria andu tacio ni moka na mamemerekia hihi ni family ina thina uhoro ucio ni wamemerekio ni mateithika ni ukuona hihi kuri ciana irabatara guthoma igathoma kuhitukira umemerekia wa ceceni ya Inooro FM ni thini endete muno na makiria ni kuri mumemerekia witagwo muturi wa mwiru ni nyendete mahunjio make na njira nene arehaga tabarira ya kimuri na kimuri kia Inooro muthenya wa Sunday na kurikiria o muthenya kuma Monday nginya Friday niguo niguo ni ndimwendete muno na aya ange a Jeff Munga a Fidelis Wanga na tondu tuingiranaga nao muno riria turamatha na kuhariria mohoro nithimendete muno na ninyendete ceceni ya Inooro FM ihinda riri Haron ingienda kumendekithiria gukunguira kwega na mathie na mbere ngai kumongerera ugi wa gukorwo makimemerekia na magithie na mbere na tabarira iria ingi very good riu ngugutiga nigetha uharirie mohoro no turie Maria wa Ngari Maria wa Muigana tumurie atiriri na ciugo nguhitu ni tabarira iriku wendete muno ya Inooro FM miaka ino 21 magikunguira guciarwo kwa Inooro FM thank you muno mundu gwitwo Harwe hihi niä no njuge atä Inooro FM yambiriirie ndä kirathi gä a gatandatå atä ndåkauge må ingä inä maå ndå macio ndarä klasi na må gambo å cio nä watåkenirie må no na niä hakwa mwene ndakenire må no atä Inooro nä yagä na reke njuge hau nä ho amwe aitå twahotire kå rä mä ra kinya kä roto kä a å memerekia ngäigua Fidelis agä thoma mohoro ngäigua ndagucä rä rie å horo-inä wa mohoro na niä reke njuge wa mbere ona tå tekwamba kuga memerekia nä nä ngenagio nä må mathä wa mohoro wa andä ki othe a mohoro a Inooro FM na ningä nä ngenagio må no nä tabarä ya kera ä rä a yå kaga hwainä nä koragwo na maå ndå maingä må no ä gathathaå ra maå ndå mothi wa nambere na nginya å teti wa bå rå ri na kamå githi gatiyå kaga wega ona ngogo yo ndikä mä endete må no makäriaari acio nä amä merekia a Inooro TV magä kå ngå ä ra kå nyitanä ra na Inooro FM gå kå ngå ä ra mä aka 21 ya å memerekia wa Inooro FM ndingä gå tiga wini nä kä atä rä u gä twä re turå thiri warä kå Inooro FM ä kä anjia nä ndä rwoera maria ndakahatindi akianä rä u ndå kwanä rä ra rä u niä hakwa rä ingiuga tu kä arämä irie ona nä kä heo gä akwa kä a å memerekia nä tabarä ra yokaga yeragwo ya gå cina na mwarä wa gä thå ngo ä yo yokaga tå tinde tå tahå rä te nguo no cä rutwo tha inyanya nä getha tå tinde nja ona ndä raririkana tondå ndiå rä kwä rwo nä må ciari ndå kanine mahigarä twekagä ra heka rä ndio ndagå rä te kanini wekawarä må igithia kuma tene nä å gä kå heka rä ndio ndagå rä te na nä kå gatå maga ngakorwo hihi ngä thikä rä rie tabarä ra ä yo ya gå cina very good å cio nä wini no aigua ndanauga harä a arä rä u nä getha tå tirihe tå kå ria må riå ki wa må coki e haha haha nä ho akoragwo hä ndä ä rä a atarä harä a gacicio-inä hä ndä ä rä a atarakwarä ria wä hau haku nyå mba må riå ki wa må coki 21 years cio memerekia wä kå ranä ire wa Inooro FM nä kä na kä å rerahä ra niä reke njuge wa mbere nä kwamba kå mahå rä ra karå hä ihinda rä a moro nä memerekia å rä a makoretwo magitabania for the last 21 years na rädio må ndå gä twa harå ni nä yo ä koragwo ä tambä te må no å gä na tv na Inooro FM kä aria na å thiomä rå rwa gä kå nä koragwo gä kinyä ra må ingä nginya kå rä matå ranä kå ririkana å rä a warä president wa south africa etagwo Nelson Mandela nä agä kuire augire rä rä a warä ria må ndå na rå thiomä rwake å hutagia nginya ngoro yake na Inooro FM nä ähetwo gä tä yo må no makä ria nä å mathi wa mohoro koguo rä rä a maramemerekia å rehe å horo ä riä tabarä ta cia mågambo wa må rimi kå nyitä rä ra å rä mi nä kå nyinyi nginya igotongo wa bå rå ri nä makinyagä ra andå må no na makahutia nginya ngoro ciao koguo tå kamakå ngå ä ra nä tå gathiä na mbere na kå nyitanä ra ona mathiä na mbere na wä ra å ro å cio very good thengio må rä å kä wa må coki reke tå igue kiugo kä mwe tu kwä oscar å yå nä må ikari wa kå rä a embu nä ciakagokaga nä kå embu na
Bose kabinagaka kwendekithia ando Inooro FM mukungwiri wega. Very good. Dukari ekie buke ngi dukai kuringikira haha. Wetagwo Oscar Kenywa ne muthurimi witu wa bisha. Noe uthurimaga bisha iria cia tumwe cigithie riera ine wangui. Tigagutua ati Murang'a Inooro FM ndiaragia Inooro FM ndiaragia Murang'a. Inooro FM haro ni niaragia Murang'a na for the 21 years makoreto makiruta wirari leke ona nitamu mushoki ndi mahurira ruhe na njuge ati hare wandiki wakwa wa mohoro wa miaka 10 na kendo gicunji kiria kinene ndereto ni Inooro FM nie kiria nyendete muno kia Inooro FM ni uhoro wa mohoro sesheni yo ne re jogo cia mohoro maretu amanene industry ni nayo memeretia Benjamin Wangari kwari na kihara wa gathua muhia wa maina nie okoro gwe kindu nyendeira Inooro FM ni mohoro. Very good. How neho hakaragwa na ki Kangema's finest ni vio ni ga vio Wajeri uyu etagwo Florence Wajeri ni e shukuru tuire uyi ki Inooro FM na second date. Okay, niere. So juge ne gena hiyo muno ne tafari re ya tukorago tukihuje hiyo. Ne motuwe na dasokia gado muno. Hidari urio the Inooro Inforeto ikimemerekia. Na gamera congratulations. Ni mutu kora kwa muki tuhe that motisho na idu ya kuiruta nivya. Ngedo na idu tukora tuguka woko. Yeah. Very good. Thank you muno. Mwiruri wa Inooro TV, nyuma kukukuita mudhikiri wa Inooro FM, daso kadali vika na TV na radio si tuka niete tuku mari ugoko, tuthi yemwe kwe mwe hea dodona mehi, na nawe mudo yetako Kafura haha, Kafura ni hede arajiri ili omemere kia Kafura, Inooro FM rako goira miaka 21, orali vika na kei kimeji. Very good. Nifio, nurona ni atauma kanitha mbere. Ya sio ya mbere. Data sio mwenye rutu tuguthiu gu imwe kwa imwe. Turorete kuria studio sia Inooro TV tukorwo tukinyitanira na eroreri aitu ketobe tuigire guko no koro tutikuhoete ruthai kuri murugamiriri wa tafarira cia Inooro TV etawo amuyo tukugeithie muno na ni mundu ci bitu ru tutingikiaria uguo turakugwira Inooro TV Inooro FM tugakugwira miaka 21 ya umemerekia wa Inooro FM hihi niki ungiririkana kana ungi kungwira ke Inooro FM. Inooro FM dokira kiroko muthenya wa muthenya nidiroragira nidikagiria Inooro radio nidikagiria Jeff anyokavi o muthenya wa muthenya itagutiriria na ninyete tafarira iria maheanaga na tetiera metaga ruria mahandaga maundu mothe ninge waini ngeithuka nidikagiria karuwiko tiuka niacitirigite kumuthikiriria muno tondu icio cia kiroko nikiroko nirio ukihaa ni karuwi mburu na njoi wa macaria no muno muno ri kiroko ngihaaria uguo ri nio gacai ri nijuga muno ri adikagiria niyo ya Jeff na Nyope na nidikagiria mucio we mugambo wa murimi ninyendete muno kibindi kiu na nidutete ho twaithia tuingi ona ni ngari matoboga na tuguku kuringana na uria njiguaga mucio akigathiriria agitabarira na tuheaga uhoro mwega muno na ngakena tabarira ni nyingi na cia politics ni ninyendete politics muno koguo riria maracanganua maundu ningenaga muno tondu ningatuika united tondu kiroko no nginya thome ngathiti nindirathoma ngathiti nyambaga gukorwo ngamuramurirwo riu ndoka haha ri ndigute mathaa maingi no kurikiriria kuria matanahota gwika guthi na mbere koguo Inooro ture Inooro ithio ture na ni matunyitagirira gukorwo na ithuĩ Inooro TV na twĩ hamwe muno kana kau gakure riu nigatuĩkĩte ka mundu kagima muno nyagatwĩtu wanu riu ucio ni mũirĩtu kana mwanake mũgima riu ni atembe akofiri very good yes. Thank you muno ana ni gugitikira kwaraniria na ithu utuko wa mbucite no ni kuvaniria mahova ni vaniria na ito ho rekeri ndoga twandikire irwa kana chamane street ini street ini ni turathie ni uhuru wa magazeti chamane komo twali kene turathie chamane komo yes tondu no bia adikitwa muhorori tondu ithu tukora gutire tukoreka muhoro
tulipotaga maundu maria marekika tukamenyithia andu aitu tukamenye nigetha maikara mariogi makamenya uria kurathiĩ na mbere nigetha mundu akamenya uria guikara muturire-ini witu. Thank you. Thank you muno. Asante sana. Ucio ni munene witu wa tabarĩra cia Inooro TV etagwo wa Muyu na ni wakĩigua au mundu kũrĩ kaundu karĩa araririkana kegiĩ Inooro FM tabarĩra itiganĩte cia ceceni ya Inooro FM rĩrĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 21 ya ũmemerekia wĩkũranĩire tabarĩra ta mũgambo wa mũrĩmi tabarĩra cia mathako tabarĩra itiganĩte cia gũkũguna na gũgũthomithia we mũthikĩrĩria wa Inooro FM na we mwĩroreri wa Inooro TV na rĩu tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩte studio nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria Jabi wa Njaũ Mwaro nĩgetha nake akorwo agĩtũtereba no nĩ wakĩigua ũkũngũĩri ũyũ wothe gatũrũ kaguo nĩ mũthenya wa Jumamothi kũrĩa mũkawa-inĩ wa Carnival kũrĩa gwĩtĩtwo aini kĩhĩri amemerekia anyiti itemi thĩinĩ wa rĩndiũ ya Inooro FM nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũngũĩra mĩaka ĩno 21 na njĩra ĩgwete rĩu gũkũ nĩ studio cia Inooro TV na gũkũ nĩkuo Jabi wa Njaũ arĩ rĩu tũmũikĩrie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe Jabi nĩ tũramenya nĩ twarĩa mathaa o kũigana no ũkũngũĩri ũkaga ũguo ndũrĩ limit rĩu Jabi tũgũikĩria mwaro Harũni Njoroge wa Maina mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩona studio citũ ũrĩa cihana nĩ agũceria o biũ agũtwara studio cia Inooro FM nĩ wakorwo ũgĩcemania na amemerekia ngũthi arĩa wendete thutha ũcio nĩ agũtwara thĩinĩ wa newsroom kana kũrĩa tũrugagĩra mohoro ma Inooro TV ũmũthĩ mama mwĩroreri ũbatiĩ ũkorwo ũkĩhũra karũhĩ kanene mũno tondũ ũmũthĩ nĩ twakuonia biũ ũrĩa maũndũ makoragwo maikaire mwena ũyũ thĩinĩ wa studio ndĩna andũ amwe ta ũmwe wĩ gũkũ niĩ ndamũthikagĩrĩria ngĩthiĩ cukuru mami akĩhe cai niĩ nĩ ndamũiguaga na ndandĩkirwo wĩra ngĩmũkora gũkũ tũrĩ onakĩo tũrĩ onakĩo gũkũ acio nĩ andũ amwe arĩa mũgũkorwo mũkĩrana nao twĩna mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangarĩ twĩna kairĩtu gathaka mũno getagwo Wambũi wa Gĩthongo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na wakiri nĩgetha wakiri atũbundithie ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa ũmemerekia twambĩrĩrie na Wambũi wa Gĩthongo Wambũi karibu sana ũhoro waku bi rĩu nĩ ndona rĩrĩa tũcemanagia nawe ũthiĩte na ũcokete na gũkũ kũrĩa ũkaga tondũ ndiendaga gũgũcema mũno ĩ nĩ ndĩtigĩrĩte gũtinda ngĩtwara ũthiũ wakwa kamera-inĩ no ti tondũ wa gwĩtigĩra atĩ kĩ hatirĩ ũthaka ũngĩ ngũtigĩte kabati hana ũguo anyona hana ũguo so ngoragwo hana ũguo na we very smart oh thank you darling na nginya in fact rĩu nĩ hĩndĩ ndona mũgambo ũrĩa tũiguaga nĩ ũhanaine na ũthiũ reke ngĩkwĩre ndũngĩkorwo kũndũ gũkũ mĩaka 20 na ũmwe imagine ũcoke ũkorwo ndũngĩrũga mahandũ andũ mone Inooro tamaka no nginya mũndũ akĩrutanĩria no nginya mone ona riri ũcio ona kwĩrutanĩria nĩ kwao I am very happy to have you here. Tũrĩ akenu mũno. No na gũkũ gwitũ gũkũ na matawa maingĩ. Kwanyu kwega kwĩ wariĩ. Hai we. Na kũmũrĩka kũingĩ. Kũmũrĩkwo kũingĩ rĩu ndĩrarigwo kana ndigũthiginĩra nuthu. Ĩ kana no nginya tũikare. Ndũngĩthigina. Gũkũ ngĩgeria gũthigina ũguo. Wonaga andũ maingĩra na tũbura cima kũhutahutia. Nĩ ngũgereire heka irĩ tukangĩ na haha ĩ. Ekanjĩra my friend. Nĩ Inooro at 21 harĩ ũndũ ũtangĩthiĩ kũguo hana koguo ũke twambe tũthondeke maũndũ nĩgetha ũikare wega karibu sana ndagĩthiĩ kũrĩa ndero ndĩ sawa na ndĩmũgeithie ndakinya gũkũ nĩ weka wega nĩ mafans aitũ othe thank you mũno thank you nĩ tũkenaga nĩ kũigua Inooro nĩguo na nĩ tũtũire tũrĩthikĩrĩirie mĩaka mĩingĩ na no tũthiaga na mbere na kũrĩthikĩrĩria nĩguo na ta niĩ mwenyewe ndĩ mũtangathi na ũndũ ũmwe ndĩgunĩire wa Inooro FM ndandĩkwo wĩra gũkũ o ũguo ndioĩ kwandĩka skripti wega ta rĩu skripti ciĩgiĩ ciaca maũndũ ma ciaca nĩ manjikaragĩra mũno mũruna wakwa gwĩtwa Werũ wa Nyambura akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkwendwo wĩrute gũthikagĩrĩria redio rũcinĩ mũno mũno kwanja makĩmuramura magathĩti-rĩ nĩ ũrĩmenyaga maũndũ marĩa mareke current affairs na niĩ ndĩrakwĩra ndaingĩraga matatũ-inĩ ũguo ngekĩra tũ earphones nĩguo mũithĩrania magagĩũka magĩciaragia makaitwarithia ũkaigua ngathĩti nĩ ĩrĩ njegeke
Rehu niye ge kinya newsroom. Dakora kwa joyo ya furori weika ide. Nwana de student wa Inoro. Wega fiyo. Nareke gwile kore kwa Inoro li. Ure tuwo kire tuwa mekorari. Ibu tuwo kire ule kia beriria. Kogu wakumbo kia beriria tuli na sese nino. Wewe ikareta Inoro miaka igana. Eo, the 21. Hau. Kendo de kire ne. Noga mweli yo mweda kwa lile mwemeru tete. Na nigi ukagi oerera. Na kwa jano kitete idho mage mwohoro. Uhoro ziura wanatea. Na interview yako yale ya nizanka. Wale nizanka? Yes. Dado mamudhenya wabere uwezwe. Kari unuigwa muga bosio. Nusare rio hadu hage. Kwa hili darere ere. Doge convince na mwodo. Todo mwodo sio neiwe ka. Kamuga muka unega anjiha mono. Uwe wale okana. Nona nida kire roho juu. Kongu okorea mwere doma. Fatahe hadu nila iguwa heke dukira igira mwuko. Godie ditimurane na kuo. Nego timo, dogo ditimurane atiru wasoka na dhuda. Kogu ukoreto ukiona sheshe nino yege kura miaka 21. Oh yes. Na tuwa kaguko tuwa kagatokeruo. What are we about as a station? Okabo kanyita mission ya station nino nereko. Kione kikirea keho nekireko. Kogu wane wadhe yoradhi. Nigeta toka kinya hau uroka hudi kireja magadheti. Tuwa betetu kamenya muoroto kioneki na haria tule kura wotu kigera ajira. Nigetha ugakorwo ni turaiguithania turi ithuothe ndo taimeta kundu tofauti riu umenye ithue ni twakeigua kungihina kana no ri wagerete kungini iguite no riu uguo waiguo rikiruo cio ni woka kundu no nginyo menye o marenda ku deliver ke yes na muoroto cio mwari naguo mukiambereria ri we warora ri ona tota mutangathi tondu ni njui kwanja andikio awira aroyo media we confirm our products oh yes oh yes tare uniona rire itare wira no nyonaga Inoro TV na ni ndakinya mucie iyo niyo nyendaga kumenya kurathia ni nyendaga kwirorera arunakwa tare uni no nginya ndirorere mucoki tondu nyendete ta ukirwo fiu riu ni njui riria we mucie ri we muthikiriria Weta mothi kereria re. Yes. Niwona gatamu wakinya neire kioneki kiu na muoroto osio. Negenaga. Todo koroto tie kire yoguo, togerea kuhaguka. Koroto tie kire yoguo, ogeigua galifoti siyo the same atoke roto inabaigere. But we have always maintained position one. Nagetomine todo idhue tuatuiretwe issue-based station. Kogwa toge vye wetu kaneria maodo inemagere. Hau neo toge terariti. Kioneki toromere ira wega pio, ginya haha tokinyete. Tukoretuwa tuwe very consistent. Na ni mukoretuwa muge kama odumaigi. Ninyo nagarege Inoro FM. Yuma natafarira shio hadi wa amete. Inoro FM nego kinyagira muthikiriria mashinani. Neguo. Inoro FM ni sheshe ni investete muno na muthikiriria wake. Etaguo sheshe ni hakuhe nawe. Nituwe hale haito netuwa slogan ito muge ni mutare. No tokio no naka utuwa gerere. Tokihe tokira tukaririka nagia mwodosio. Tokora watu wukuhiririe mahida ine marimodhe neke. Todorele wa imana hauja watu lehera mohorori. Ne watu erodomwe ule atu gea nerira. Negedha omenyo ne hoge ilifati kurutawira. No ne watu erodoge gari guaterere. Tamodore ni ate ya nie mwenyewe igie kaitego tidage involve mwodosio. Yogi. Nikiyo tukuraga neto kuhada miti. Todulire wadhi wako la dumenangara guna gukuri. Ni umenyaga. Uhoro wegi yereera. No ginyatule koro tukiwekirira. One way or the other. Agikoro hadi wa miti ni ugote hiviyari. Why not? As a station, tukamiwele initiative itu. Tukadhi tukanyita ni anadu tasio. Kwa gia madhina nagu kumai mahiyo. Niyo tukuraga tudhire tuwashara ni anadu waleo. Dema tunyita girira. Yes. Tuhei metu. Tuhei miregeti. Tuhei doiri ya muina sio. Tugathie kundu kuturuga mite na andu acio twenda kumakuhiriria mahinda ine mari mothe yes morito mamwe maria mukoretwo namo thafare ine no ya miaka 21 ni mariko morito mekuo na taru muthenya wa muthi ungiruthiriria ni njwe ni urikinya hau kwina mirurungano uhoro wigi wiathi wa umemerekia ni kuthia gukagia na mathina ringi na ringi tondu riria wiwirini waku ri ni ugukorwo hari kaundu kahituka No kaigua kaundu kau uria gathie gata ukona kuguo jari tiguo kumanishite kuga no mundu ni athia nyita undu ucio na njiriri etariyo kogu riri uriumagana na kuguja mundu ari kugiritanagia no undu ucio muru wikikire ni tuthia tugakinya hinde ya siasa ukona andu ni matua kuringana na uria o marata ukuo ri ni matua na nona issue ta siasa ni ikoragwo ire emotive kogu mundu ni akoragwo ari mwena uria arumite naguo na akarumana guo fiu Ni uthiyago kakora rege waru gama na maari. Todo idhwe tokehea na gamo horo impashu. Totile hede tuwege magira. Mweno mwe kanori yoki. None wadhi wakora. Ugu ugire modosi yodana kena. Kana modori yokure hetele modosi yodana kena. Ogo shoka weke yate.
Leu hau na hau wakora ni mwaba mwasho kio the kidogo. No ne todo wa meta ukire ito uria ihana. Na regi doge geti dire ohale hako gali yako. Ego edheri ya nige. Asa mudosi unoe kukachapu nawe. Na reki yeko menya asha. Mudosi yore umudhe nige uwa. Uko uwane niye woni wako tarari muwega. Ni udhia ugasa marira challenges taishi uwa. No ugevye kule kire liya hara mwisho tumagira tule ya hotani. Natuka kenera gaini yodo ohorosi. Na mwaga kena ni kukura mwudi kire liya wanyu ni mwkenu. Eni. Na mudhenya wa Juma, mwena deto. Mudhenya wa Saturday. Tugakoro kuulea Carnival Simba Saloon. Todo kogo elio newito idhuo the jabi. Waiga wewe wa inoro. Todo we mudhikiriria wito. Kiu nige tugeki ya fata muuno. Mudhikiriria shio. Lelea tureda uko ruwa tukenye itanera re. Hadwara tuta utida tukera na teforo liolero. Wate akana kuradhi ya teare. Neate ugeto ugeka. We have a role. Ya kuentertaini kiredeke ya gai. Kongo thoko ligithi ya rwepole ya toweko studio. Na idhuo wakaone olea tuna kakaguru. Mudo wetu Benjamin ni nainaga. Usio ni wa maguru mere mwamodo. Noni uwe wenda kumenya kaa ni ngure ugoka. Nigeza uone kana uwe unuwa wate ukuruwa gikondu. Kana dagi hota gikondu onomu. Ni hali aguru Benjamin ni aga akoro uku. Hali aga akoro. Ni honga akoro. Tone kwenda kukakira weira. Mudhuri usio nwe damu dikagiriria dee sukuru. Mudhuri usio menye nainaga. Taru ule ni anjitete ni anjitete tuanero hohede ni aga tifa. Ageto inera rwe botone ya nari goli watuwa ya hali. Magero wate ya nigena mwodo umene ya gaikie kura. Akirigiri ya rwebo. Haya. Umerai, umerai. O Benjamin. Mondore na kura. Osho. Hey. Akeyumeria. Kile mudhuri usi ya nataradani jete ya. Uwe kaya goele. Mudhuri ya wina katika ige. Ikinyare tuwarana. Kongu wana kumbeja kanori tuwarere ya Benjamin. Kwa wane tuhura mateke kuhu. Kuja kanivu. Muraida mura tena kuku Benjamin ya akoro wa zite na kuhulia. Wene yogoka wone. Nigarehe mwalimu wako wa Sunday school. Todo mwalimu wako wa Sunday school ni ndete Benjamin muno. Niguo. Na nje usio ni mudu umwe. Uwe na uwe kila weida ndete reko. Eneke guwele todo ni haka akoro na inia gogoyo le tawahomo wa maigi uguwe. Na nenye ndete Maria Pajero. Na nuona kegi ya wa estare. Namu na baithe ya raini na anakaiditu kanini ya kegeri ya uso ukabithi. Hena ruweboro ya towedo ni wedo. Luwe niwe mbaba. Kegi ya wa estare. Ni haka liya kuina mbele hare uwe kaya woi mudhuri noti yohoro. Yugo yoka nema woka na washuka. Nige doke yone ratu maudu tu. How Benjamin ya gakorwe musie. No, kwa yona liyara qualify hale hambaba. Sasa, alafu, go, imbaba le nige. Nige kusoka vire kuma. Hale hambaba le. Tapauke haudia qualify ete. Hambaba. Hamaito. Niyo doa suiti wake. Maito. Eke de, ranie no, rosio, miakae. No, niyo doa suiti wake. Nando iwa miakeo, no, migeto menyanete. Dikweta baras ya mesi. Kongu wale. No, leke guwele ugeke mwana na ikari kiriage ya kere. Toire tututu na nuwa nataka ukare kaukaru mbolo ukare aligiriria kegi ya fiyo. Matika hulie Benjamin. Ule maho toku wana kari tukule Benjamin ya hulie toku temo. Sweetie manke dagati kwone ya woka we. Ketutu oguo. Weu tatuere ya tirele waboi. Yes ma'am. Modo we mushiri. Akakorwa ki expect ke mudhenya wa Juma. Mwako shi ugakorwa we munene. Todo ni waigu ugo turathie tuge uthatha ura gira hanini hanini. Ainini tuetete ige. Na alia magusa gireria na makenagia goro sito. No norio tali hore nio ene wito muno. Todo ainyeso tuthia na ikiro ini itiganete. Events itiganete. Nitu kakoto tuge kurehera odosio wivodeo na wakawona. Na tiga kuhikara mwosiere. Toledo kakorwa we hamwe na idhwe. Neguwe mega makiria. Nigeza mudhenyo shi utuera ni atirele. Miakaya mirogweno ere no mwe. Ni hati uguo tukoretu otugeka uga guwaka muno. Ene katha tukiririria guweka. Hau nao tufasetia. Ni hati katha tuthie tugeka gatia. Tugithode kaga nyoba eziraga na ke. Na ke hoto. Ni guwa kwerabo? Kainete eziraga hoto. Kuni ukwero ni Benjamini. Niko na hatu sinebisa nore ule. Hau nao ginya tugea kiugatia. Tunga gesira ta nyoba. Uwa mukenda kwerua mawega manyu. Uwegi esese. Nona haria murogoma. Ni haria tugeogo makai tugekienda kule kia mudo itoja. Yes. Niga tha mudhikiriria atigo arore tona ajirele ya agireire. Nago katha betieda. Mureda makinye dhashigana. Ikuma dhinashara le. Gita niga akoro isetetu kuma ikumi. Kukuma dhinashara ni mudo wako kakagerera hali ya hako na kiruma. Tudwe tukiria kikoyo. Kiruma ni kira heano. Tugaga ngaragude hoya gohoro. Ogegu hili resi kuhusia odo ile. Ne mokimo, ne jahe, ne goja goto. Ule wa mire ya? Goja goto ne deda mire ya? Ona nejo eko meruga. Wapu iduga zake na adie. Wapu iduga zake na adie. Oh, hari ujeriro wale prima lele. Ewe hau no goro na gaja noti uhoro. Kazutikare heo rozi. Hau hakiro madi patu meti otoka amene gira karo kenyigo maura. Pas.
Yes. Sio niaka amenya gusaria ndu kanuku. Eh, ucio mwana ucio akoragwo e top. Riu na daigwa we ni akaga tikiria muno ri. Hena ha guikurukia ri. Hau na utukane ri. Mwana ucio ni muhonoku. Ha guikurukia ri. Ketuka hanengera mucoki. Mucoki. Eh. Ni ekumenya kwira thima. Mucoki na karithi. Na ruhia rwake anengerwo guo. Mucoki na karithi manyitireire department iyo. Ni hega fio. Hatikiri bara. Nake Haroni niwe kahoya mahoya makwambiriria. Eh? Ne bisofu. Oh, Haroni. Eh, kama undu ni mazenjagia. Ya. Haroni. Eh. Aumete kuria Marani. Eh. Ni we ugatuhoera. From Maran with love. Yeah, from Maran with love. Yeah, and a lot of prayers. Karibu sana. Kani vodu kana tigo by the way. Haroni na Benjamin ile. Maina magikagia mateke. Bas. Eh. Iu nwa menya dagagi dagagi tigirere kunene tondu riri wi carnival ri. Ani haria tu inagarua munyonyi wagukunda ni akundi otakunda ga ni arugero gatuvia on there was very haroni mambo te ikosote ndo gatuvia tukosote katonde to maikeria mwarome na Benjamin mwana ori onge nigetha nake Benjamin atwiri atiriri miakeyo akoreto akiona Inoro FM sheshe ni afata muno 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 hari ithwe igikura atutaririo ri akoreto akiona Inoro FM ithwe agikuyo ni tuikaine na urimi mwarimu mucwe akoreto murata wa arimi aingi muno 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 ni akoragwa akimera ndeto cio urimi Benjamin akoreto akiona maundu macio mothe atutaririe haro njoroge wa maina mwaro ni waku thank you jabi hama hoya dina umanaho Reke wabu atie kujikirira nganja hama hoya dina umanaho tuigire tu imwe kwa imwe ni ukungwiri wa miaka 21 ya Inoro FM na nirutite wira kwa Inoro FM miaka te tano etada tu uguo na no ngirutithanagia nayo wira by extension ni gikura ndikuria ndikwenda kuga ndariha nigetha Benjamin ndakanyanjie hau ndathikagiriria Benjamin agithoma mohoro nagathoni wa mucomba riu ni muheshimiwa kan you imagine miaka 21 ti thako ceceni ikurite nginya ikaruta aheshimiwa gathoni wa mucomba no ari kuhagaria Inoro rucine na Benjamin wa ngari nake agathoma mohoro na ni arikagiriria na gutwira atiriri riu we uri umwe waria mari na umenyo wa uria kuhana Benjamin oh yes karibu sana thank you muno eni na dikwenda kwaria muno tondu mundu ndenda kwaria muno munene hakuhi Benjamin ni munini wa munene kuria kwa Inoro FM so munene miaka 21 ya Inoro FM ni kuga atia ni kuga twina itumi cia gucokia ngatho na itumi cia gukungwira tondu ngikirora ona mwana wa ciarirwo hindi iyo ri tukiambiria Inoro ri riu ndakiri na miaka 21 either ni arikitie college kana ethiini wa college uguo ni karugendo tukite na ithwe tutihota gwitigithukania na thikiriria aitu ni tunyitanagira nikio iguaga ona rimwe ni tugaga uhoro wa sheceni hakuhi nawe mucii wotuginotana ni tondu tutiyonaga tatu handu tuikaire gatugiroini na muigi wakorwo kuria thi tukoragwo tuiganaine nikio tukuigua wega muno tugikungwira miaka 21 na no ngwire to miaka 21 ona riria twakungwire mwaka wa mbere twakungwagira tatu tuire kuo riria twakungwagira miaka 3 to ne ngurikana twari kuria Naikuru tukirando tuikarite miaka 3 makonaga bana riu miaka 3 ni 206 na hindi iyo ri 206 mirore Hidio tuwa kuguagira miaka iyo ri ni twagire na mweke wa gwikira kabini mwanake wa mutigaire miruge wa Kariuki mwanake wake na mutumia wake rutaira guku ndi gutindagia ni roho mwanake ucio ni twamwikire kabini na yari nene muno tugikunguira uhoro ucio tondu ni twaregeire keki na Ikuru ri wonekaga ari uhoro munene ndenda kuga atiriri ithwe o muthenya o mwaka o ihinda rĩrĩa rĩonekana tũikaraga tũgĩkũngũagĩra tondũ nĩ tũkoragwo nĩ tũkoretwo na ũhotani mũnene mũno nĩ waigua Wambui agĩtaarĩria ũrĩa tũũkĩte na maũndũ marĩa twĩkĩte gatagatĩ gaitũ na mũthikĩrĩria na kũrũgama na kĩhooto
na rimwe kihoto ni koragwo kiruo iukaruga manakio thiu tondu ndungika na kihoto mundu ria uthinikaga ri ni uri ogeragia kurunga kihoto kiro kihoto gitirungagwo giikaraga oro uguo kihana uguo kiri kihoto no ngiikara na kioro uguo ni kiriruo no mwisho wa uhoro ni kiri umithio Benjamin kuria gwitu Laikipia ri ni ndiiguite ndiumite njiguite mundu uraria na rothiomi ruria jaragia akaririria radio ini ndaiguire 2003 mwana wa ciarirwo hindi iyo ri na ni ndakiri munenanene hindi iyo ri ni muonete andu magireire mokoini manyu mukamathondeka iriu nginya thengia na gukorwo no kume ni muramemerekeria muthikiriria ri ni hari na ciana cia muthikiriria mukoretwo mugithondeka na mugo cigoka mukarutithania wira nacio uhoro ucio utumaga muigwa ati ariu tawe uri umwe wa mbiriria Inoro FM no wabere ni no gacokia ngatho muno ni ngai kuhe fever getikirika kuma ria twambiririe Inoro nginyagio muthi uyu no ougo wagweta ni uyo na twane riria kwagia na igeranio ciekwo ni kuri ciana ciagaga fithi na ni uyu ni twikaga ngano icio ngai agateithia ciana icio ikona fithi kiu nikio gikeno kiria uigwire wa mbuya kiuga gikeno kia Inoro riria uria arateithika ucio niguo muthingi witu na nikio tutari twenyenyeka tondu turugamaga haria muthikiria witu athinikire ri twendaga guthinika nake haria aracaria kihoto gikaga ri tuthiaga gucaria nake haria aragia no torania ona andu aingi mari mawira ini nginya mathirikari aingi maigite mabiashara mao magereire moko ine maitu tuiguaga gukena gikeno kiria gitangitaririkana ciugo kiuigwi kihoe giavata muno tariu tondu no wagweta kuria kwanyurire watuthikagiriria ri kure kwanyu nokoragwo na mithuka thuko muno yegie maundu mogitiri ni kuririkana hindi imwe twina gathoni wa mucomba twathinikire muno na twari mwandiki wetagwo Joho Jogo wa thumbi Jogo ni twari nake mwandiki ni twoi uraririe maundu maingi muno hindi yo minister wa ugitiri ari professor George Saitoti ni twathinikire muno tukiurania atiriri ni atia ikai gwathiri atia na muthuri ngi wina haugo thubiri wetagwo Ndirango ni muthiri muthuri muniaru muno ri akiheana kaburoti gake gakwo sesheni ya borithi tondu twaugaga atiriri thirikari mutigikorwo muikaire Nairobi mugaikara ugo gugakia andu makiugabu Laikipia no mukorirwo Laikipia ti either inyo ni nyumu tari Kenya kana Laikipia ni wetari Kenya na thini wa uge ucio ri kundu kou ni gwatumirwo ngari o ta uria gwikagwo matuku maya ni gwatumirwo ngari ya borithi guteithiriria mihang'o-ini iyo ya ugitiri na gugiakwo ceceni cia borithi na nikio rimwe njiguaga ruo ni uria twathiire itho-ini njiguaga ruo ndaigua ati thina ucio nduri wathira kaimana ni njiguaga ruo no ri tugagicokia ngatho riria kwarutwo wira ni kuonekaga maruru macio manyiha uguo gikeno giakwa na gikeno kia Inoro FM ni riria muthikiriria witu arateithika ni hari mwambiriria wa kioneki kia Inoro FM na riu wewe munene ni njui niwe wina gikiro ina maguta niwe wina maguta ma kwaria uhoro wigi itemiria mwambiriria wa Inoro FM na noe mwambiriria wa Inoro TV mwambiriria wa Inoro FM Dr. SK Macharia na Ms. Gathoni Macharia ri kioneki kiu nogwire tondu ni twanaikara na SK tukiaria uhoro wa Inoro hindi tuonete kari na haguo hari na swimming pool tukiona kari tugikora hau tugietwo ni thirikari we tondu thirikari nacio ni ingi agitwira atiriri mundu ndakae guthinika ngoro na ciugo icio gutura ndiciririkana ndukae guthinika ngoro no ungiigua to kwenda guthiiri nduri mugirererie no waikara guku ni ndiranoga ni ngukuriha hindi tutirira thureka ni twambite gwika ati gukunywa nini ni thirikari ni thirikari rugathake na thirikari ni to ni joint to gucira ni to gucira ni to gucira hau wedi wake muno ri wari kwariria mugikuyu na ruthiomi ruria araigua na akiaririo ri ateithio
kugia na uge nikio tukoragwo na tagline yugaga muge ni mutare atarwo na teithiririo gukura kaundu kothe angivatara ri kamwigiri ri kumutwarithia na mbere ri kana kumuhigia ri gakuruka riho na DNA iyo niwe turaga inoro-ini ona wabuini amigweta riu mwambiriria wa inoro riri endaga ogukinyira na nokugia tumire riria onire ni kwagia no hotani ri akiambiria ceceni cia umemerekia na thiomiria ingi ona hehe ndaugire kiuga atiriri ndaramaka kana niramurehera besha kana itiramurehera besha no ni arake na kuigua andu mararirio na ruthiomi maraigua na gativa ya 2010 ri na area ya referendum ya 25 ri ni ya taurirwo na ruthiomi rwa ugikuyu na mutauri munene na gitwarithio horo cio etagwo mwalimu mucwe gativa yothe ri ya referendum ri ya guire ya wako draft ni ya mitauri ni ya mitaurire yothe kiu nikio kiari gikeno kia SK mundu uraririo na ruthiomi araigua na niendete ruriri ni umwe wari ya medete ruriri na dana igwa kiuga atiriri ona githungu ni ruthiomi rwa nyina wa mundu tondu githungu ni mathatangi ya thungu ugo gikuyu ni mathatangi ya mugikuyu akiri niguo atiri ngurani ngatiri ngurani na ruthiomi mundu arutaga he nyina niki ni tondu riria mwana aciarwo kana riria kuwitwo na ndari na ndiri mutumia ati dana kuwa iguri ni aragirio ni nyina mwana ucio majagia na nikio njiraga rume tutige bara ya kwenda ati kwendithiria he ciana tutingitoria tumia abagia kwaririo hindi yo eyumba aririo agoka riria akohokwo oke a ogivio ogithagio nyondo na ruthiomi nikio aritagwo ruthiomi rwa maitu tondu arurutagia hau otherwise muthiyokaga kurehe indo na maita maigio na ndari ahe mwana irigu ya ndo ni ndi wakara ni ndi wagaciko ndi wakara waga waya kure mu ni kujita kana ni ki ijurire ke gutherarie ni getho ta ukwe ni marigu magatanukwo ni maitu akaruta tondu ndihota kuhinyia ndiri na magego akaruta akahe ni wira wakwa ni kumeria toria wonaga kanyoni nyina yathi yahunga na kuri egoka gagathamia kanua igekira leo na uguo ruthiomi ru nikio rumaga he maitu ona thuri kuri mene meda kuga ati ruthiomi ru tigwe twa maitu ru twa wa baba baba ndwe gitugi ni rwa maitu tatwire atiriri nigetha tu thikiririe woni wa muthikiriria wa Inoro FM uria wanendeirie na Inoro TV maundu mothe marathi uguo riu nigetha turuge guku ni mukoragwo na maundu ni mokagwo ni tukunyita turi na wabu ni tukuringiriria no pole pole riu ri wabu ini join ya ni ahutiriria na maririria na jirandikiru uhoro wigi ukunguiri kuria kanivo muthenya wa juma muthi hihi naho hau atia riu we wita munene ni uraturora ni ndiramurora muno na ni ndirenda andu moke na ni uria ngurire tutire handu ati twina mehare na ithu twi ha moke tucemanie ta nyumba nyumba itu ni nene ya Inoro FM igua kama wakangethia kiuga Inoro ni ruwi moke tunyitane kuria kwina maundu maingi tuhariirie na ithuiri tondu muthingi witu ni gikuyu ri niki waigua mbuya gitaria kwina irio cia kinduire na ndungiweta irio cia kinduire wage njohi ya kinduire ya muratina na njohi ya muratina ndihana ta njohi iria ingi ni ndathimi ni kurathima irathimaga ni yabata muno thiini wa muturire wa mugikuyu uguo tureta na tukenda kwambatiria athikira itu ikai tondu ni moye kurihira ari angitini riu turamaringira tukamera magithi mathi kuria kwa viewsasa viewtickets.viewsasa.com mathi ku nigetha magure tigiti ku andu itu mathi kugura tigiti ku no ni twathi tugitora na mahinda mari ndu ati onona Gen Z uria maroka itukira mundu atiriri hinya *487*29#. Wone madhogora hau na ni maratutirie VIP turakinyitie mundu umwe mundu kiumbe ni shiringi ngiri imwe no tukaringiriria mundu medaine na mundu wake ri moke marieri tukameheria magana meri tondu kumanyihiria no ri maratu ratiriri ni turenda andu magaikara handu hahana ta VIP na ithue ri tuorio turauga ukai riu nao turamarihia shiringi ngiri igiri kuria Carnival Simba Saloon Jumamothi na ni igongona inene ono ngire igua ri turaria ni rira kundu guothe very good riu nigetha riu kia muthia nigetha tuthikiriria woni twire atiriri mwene kabuni no kuweta kioneki
agacoka akanengera na kuri inyu atongoria mugagikinyia kuri ithwe aria twirungurwanyu kioneki kya Inoro Inoro FM miaka 20 na umwe guthie na mbere nikiriko ni kwagiria makiria uria twikaga to ni twi andu aria twambiriri na uri ni akuru ona omena akoro wari na miaka 30 uri riwe na 50 no umwe ni twi ni murakura na ni twi kuri andu maciaritwa genzi na ni twenda kumateithia riri mamenye tondu na genzi matiendete atiruthio mimuno tumoni atiriri muciiri nyumba na rikari itiumanaguo uguo kioneki gituri ni kwagiria makene ho uyu rabu yauga atiriri twathie kuria ri na nginyone twitikiritie ri utwire hari uraigua ta harakuhinyiriria na ithwe tugarurire na haria ni hega ri tugahakindira uguo tutingithingitha guthuka no tuthingithire kwagiria makiria na muthingi ura witu munene ri tafarira oyothe igithondeko na igithugundwo ithugundagwo na wedi wa mwingi wedi wa muthikiriria tarwe tafarira twambiriria ta gugicicio ya tafaragirwo ni waderi wa muturi tafarira yo twambiriria tukiuga atiriri mundu wothe ureyukiriria ri mundu wothe wina kaundu kethini wake ri angeenda kwambiriria ri nio kiagerere ha na yari very successful nene tukuhoka no tukumicokereria isha ikuhi na juge ati ono githikire Inoro riu Inoro riri othe ri rikuagwo ni tafarira itiganite ungithikira tafarira ta yathiririka ri ni ukuigwa ta irugamite ta rika redio kanini thiini wa redio ungithikiria mugambo wa murimi ukuigwa mugambo wa murimi urugamite gogoyo nayo ni ruwi gogoyo nayo ndu akigwa ni ruwi na yaragirio ni andu ni my investors na kama gwa kangethe tondu mu deliver gava 048 ni igaga broker ituragio ni memory thank you bro Benjamin dilero to masia ugani ya gutuonera second ciganona tuthikiriria woni wa muthikiriria wa Inoro FM akiaria kwa Inoro TV iguru ria ukungwiri wa Inoro FM wa umemerekia wikuraneire miaka 21 pamari to anijitago Michael and Fathers na juge muthenya wa muthitu na gikeno kinene muno tuge celebrate birthday kana kiambiriria kia Inoro FM na juge nie tamaiko wa fathers twambanirie na Inoro miaka 20 ne mumithiru disabic na ngiyeje umuthi ngora kwa thini wa Inoro FM na nitukene tondo Inoro FM kiambiriria nio kire na mawega maingi muno na nikio twendaga guturo kou wambere njuge ni amemerekia ma Inoro FM aria maturaga kukuma obendio Inoro riambiririe matikoretu magicenjia amemerekia muno Jeff Kuria nitumuwe na tavarira siyake ili akure tuwa kireta roshine tuokira gatha ikumine emwe na nigetha 6 tuwa kwa nituandikita message ya sabik na tuwa rikia kutuma messages ito tukaiwa igithomwa na rira siyathomwa hivyo nitukua tukeke na tuwe kuthi inewandu tondu niwe ina kuwa kiroko ate nonga hithirie jesi ya nduthi nende meke hithirie ndake hithia jesi ya nduthi kukire nyaga kwa ugo tukaiwa hivyo tuwe sabik niturari kogo na iswa hama letu anjitao Charles Chomba kuma murindo kothi inewa kire nyaga kaunti Undo ambere ni kuga happy birthday to you Inoro kuma mwaka wa 2003 mukoreto tugitwara na thabari njega ni undo wa matabarire mukomo giturehera kuma kwe mugambo wa murimi urere ho ni muswe tutari mine tukena tondo ni tuthomithagia na githomo giga tuhe exposure njega muno ya kumenya maundu wa muturire kogu tuikungwira muthenyo wa Inoro miaka 21 ni turathi na ambere na kuria thirikari ikoro igitia umemerekia na yako iki mae freedom kulingana na katiba yugete kutu kukungura mwenye nyoyo wa Inoro ni turoyo na thirikari ikungura mwenye nyoyo na kumahe freedom kulingana na katiba yugete kutu kukunga Inoro ni itu tu masambe kimata ma Inoro ni tukenete muno ni hatu tanete na thabade na tukarora kahindo na kanene muno katu kwa tukithikiria mutambo wa Inoro ni undu wa thabade na njao siya ututomithia na kutumenyithia uraburo rio dhinambe marietu wa jeta wa munyi kuku kuito ni PIA mwena wa kirinyaga Tureda adu wa mohoro maheo freedom. Tukungwira miaka ya 21, tureda adu wa mohoro makorona freedom. Nigeza monga na hiyo holo kida bahari mareda, matrego tu bolo ni mudu. Todo, miaka ya 21 na Inoro, matutuari teweka muno. Matu ya hiyo holo leo hana, na matuyonga gerira, na matiru tarutaga, uguo, mudu daka imo freedomu, yo memerekia. Kato wa nende mogo kumatiae, no kwendithiria Inoro FM muthenya uyu wa kuririkana muthenya wingorere ambiririe
minda ritu ari andu anini tukurite na mama kitu twaraga wega dokumenti thiri makure wega na una minda rere tikarite tutware na moega ni undu umwe minda rere akamagu akangethenga thitine guko gugu gucwa cwa kwa undu makura matwaranite wega muno kiwoko tukumenti thiri ya muthenya mwega na ukuru kwa ukinyaneri wa mohoro mwega. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Chitago Shirwa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Nareu, Ewama Properties Limited. Nitukure heire Ibirikani Phase 3. Dagika mirogo ire tu kuma Emali Town. Nano dagike muetu kuma Farayarami. Kwena adukuru, vivitare nogi teriwe sawa. Terine red soil, kwena mai oguno urime. Wegwa tere broti ya 50 by 100. Na special offer ya giriga narimure ya mirogo etano. No ugure 100 by 100. Kana eke mwe. Tuhore redimo 0720-76-99 Kanoto sherele ofisi ito Kiabu. Opposite Divitare ya Kiabu. Site visit Noro mudenya wa Saturday. Taito nashio Sherede Ewama Properties Limited. Mudhigi wito Mekwe hokeka. Tago rusenganga na riu no wigwatire rwimbo rwa beu ya ngai rutuike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *860*281# lirikana inoro ni ku mucie wa aini othe. Thank you muno mwiroreri orenge ni twacokereria na ungirara screen ine yaku ni urono ikirwo kana ikinyirio ndumiriri ya kwirwa ati President William Ruto ni egukorwa kirekereria ndumiriri wona cie handa tha mugwanja tutigetie ndaika 50 ikinya tha mugwanja president ni egukorwa akirekereria ndumiriri yake thingira-ini wa iregi guku mwena wa Nairobi na otamutugo bitu turi ceceni ya Inoro TV no tukumenyithia ati ndumiriri ya ntukorwo tukimemerekia na njira ya imwe kwa imwe koguo ndukahutie mutambo uthie na mbere na gutwirorera na riu nitwaingira ikirekaini iria keri ria tafarira ito ya muthenya wa umuthi umuthi turaririria weyathi wa umemerekia na weyathi wa umemerekia ni ukoragwo na maundu maingi matiganite ni mamwe mama ria tugukorwo tukiaririria tuna mutaramu wa kiri thiini wa studio uria ukorwo ugitwira hihi tamemerekia weyathi witu nginyete nginya ha ni ha tutangikinya ni ha turekereirio tukinye nyumba nyingi cia mohoro ni ikoretwo cigiukirirwo ni thirikari tumenye thirikari ukagerera nyumba cia mohoro ni ki hihi ni batie guciukirira hihi weyathi wa andiki a mohoro ni uri niure borderline niure hari okore ufati ukoro gikinya mwashe ni mama mama retu kukot kia ririria wana wakua studio de na waboi wa githongo uri okore tuwari mutagathi hidari ya miaka mirongo eri na umwe thini wa sheshe ni ya Inoro FM na tokuwa jiriria na aki atuiri ya tiriri miaka yo mirongo eri na umwe eri ni mare mori tumareko mamwe akore tuwa gishema ni ya namo aka iwa taweyadhi wake alimume merekia tawahi nyiririo. Kegwire jabi, hedera wikarete the ukirorera ringi marifoti maria marokira gukwa Inoro TV na station iri ingi ciothe na ririo na wikarete ugithikiriria mohoro tondu magithomwo koragwo rio hau rimwe ni wiguaga miario ya tamukwo no kariguo ya thinikania nginya hani ndita mwandiki wa mohoro
For instance, muthenya wa kiumia nitwigwire president ageria gutariria uria mwandiki wa mohoro kana TV iria ciekuo uri ibataire gukorwo ikiruta wira. Undu ucio urabatara ngorwo ngikuwa atia ni mundu ucio nake ukoragwa githikiriria. Tondu ngwiria ukutukwa muthingi ni na ninjo nitwagereire through training na to guku nginya mundu akiuma kuria imite. Koguo guo roria ni turi na idea ya watho ugete atia na ni hatungikinya na ni hatutangikorwo tugikira. Koguo riria tungikorwo tugituika mundu ta president wa ofisi ni nene muno igituika ni yaririria nyumba cia mohoro mwikage o no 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 na ni mani we wega muno nake ni umwe wa andu aria makonsumaga kiria turarehe koguo niyo ina ma yake haria tukinyagia na haria tutangikorwo tugikiria undu ucio riria wagwetwo ri ndikiraga riu ho ndimumemerekia niki kingigiria ndaimira na haunja mundu uhutirio na ngwirie maundu ma siasa ni mauraga mauigwi ni marahuraga mauigwi mundu ucio nyonie na haunja ri ni atia tangijika angiigwa ndiratora na uria wiangenda gukorwo agika miario teyo riria yumite wabici teyo ni hatagiriria mundu ngoro na nikoragwe kigiria ngorwo ngikaga tifano waigwa Benjamin akiuga haha ni twarutire wira munene muno wa kugeria guthomithia andu ndigwiciria ni twarugireire chapter 4 ewe ngorwo ikeria oro wa bill of rights ni weguite oro wa media freedom wakiri ni gutwira ka niguo maundu macio mothe tutiarugireire koguo ithwe enyewe ni thu twambire gukorwo tukiigwa ndetwiriku ndetweyo riria uikarite uguo kona mundu ta Catherine uria wakuria Naikuru atwikite aima mwenaini uria ukiagireire ni arathuo uhoro ucio bathira aumabira ni nyina watu wana tumwetereire mucii na riria mukumagara haria nyona amwithaite ona ukarigwo mundu ucio ne utindari very uncomfortable no tondu ni wira ri ni guthie kuruta gikuhia ekire kihogeta ni maido macho matikome mahuthu by the gutinda na momekirite riu ni uthiaga ukarigwo mundu to ucio ri riria coka chamania na mugwati ta mau ri rugano rwake rugucoka rutigirwo ni ma ni ruguthuthurio ni honge itiganite no mundu ucio ri agatigirwo hihi o acio mwandiki na aria angi mangienda kurumira kihoto kiu giake nginya mucio no kingikoneka ri kingituika ni kiegucia ri mundu to cio ngituika hi ni egukorwo ni agia na wonje fulani ri mundu cio haki yake kiriha arutirie wonje wake wirainini ini hari mwanake warutaga wira ukwetha o Chris ni imagarite rimwe gakaverugano na rutiege mainie no horo wa siasa athiete kurora aria ithe witu makona biashara ihwe takiri njitikiri ku muno na ne uneirwo kuguru bururi ucio agiyoka guku agitwika ni ambiria ukorwa gikatia agithua mundu to cioima wira otorona urokaga wira hakuna undu uri ungi wothe na gathi na witikio atiriri gatiba ni ngitirite na ni ngitiritwo ni ngai wakwa mundu to cio ri afatie kurira ha hindiri uraruta wira maundu magu wa mona makihituka na wa maigua na matumaku ni wiyuragia uyathi wakwa wiha nyitirira o hau tambe tuthie mwe kwe mwe nginya kuria mwena wa Nyahururu tunyitane na mundu wetagwo Peter Mwangi ni mwandiki witu mwena ucio na akiatumenyithie andikia mohoro mwena ucio kana onao ni maumirire barabara-ini kururungana makirwirira ihoto ciao ta andikia mohoro Mwangi angikorwo ni uranyamukira Thengi muno haru ni wa maina na jabi wa ajao. Nira mwamukira ya gakuma mwenosio wa studio. Na guku di ni tauni ya Nyahururu. Na hali ya di ni ya dikia mohoro male dhaga dhaga kuthi na abele na maira maota mutugo. Na otoria ukiwe ni adikia mohoro madika mahugula matura kwa dika maudu malea male yumilia matura ini kulea mara utira weira. Na otoria uwe ni ukoletu na mirirugano ya adwethi ya alika ya Gen Z. Na kuligana ole ukwetu ukihanika adikia mohoro ni ya mwema kwetu dhini wa mirurugano yeo kuheana ohoro maudu male yumilia na kaige nitukwetu tukio na ona adikia mohoro magikora hatika ini dhini wa mirurugano yeo idha makihuru ni maafitha afalithi kana magikirio mahiga ni arurugani na gweda tunyita nile na amwe adikia mohoro ya tukwetu na ogoku matutariri experience yao eigi ohoro wawe yadhi waandikia mohoro ni uliku karibu tafadhali ni uge waku huku ni Inoro TV Okay asante sana kwa majina naitwa Laban Muhinda mimi ni mwanahabari kutoka kaunti ya Laikipia na kitu ambacho ningependa kusema ni kuwa sisi wanahabari sisi sio maadui wa serikali wala viongozi kwa sababu mimi binafsi
mimi binafsi nimeitishiwa mara mingi huku kwamba ukifanya hii story tutakufanyia 1, 2, 3, na mimi nashindwa. Mimi kazi yangu ni kuelimisha jamii kuhusiana na yale masuala ambayo yanaendelea huku chini. Sasa mimi ningependa tu kuuliza serikali, sisi wanahabari, sisi sio maadui wenu. Kiragweda kwira forithi ni undu umwe ithwe tukaga ni undu wa othe na nikio wonaga ati tuki report ni tu reportaga forithi magikia tear gas na magikia bullets na ni tu reportaga arurungani magioka guikia ki magioka guikia mahiga. So gweciria forithi ri ni mabati gweciria na mone atiriri ehihi andu aya ni thu citu ri kana ni arata itu ari undu umwe nginie jeshira na uramakia makeria ad oforithi aya ri manyita bangi na kou manyita dawa cia kurevia na kou metaga andikia mohoro makimetaga aguruta wiro riku angikoro twathie kura battlefield ni ithwe marenda guturaga he na bato riku haya thegi mwagini jitago nyabram wagina dutagira guku county ya Laikipia and trako tukihoya makeria the police force mkwe mkitupia time acha tufanye kazi yetu pia si tuko job acha tuendelee kufanya kazi yetu juu pia nyinyi mnataka kujua what is happening kwa ground pia our leaders they want to know what's going on here. So wacha sisi tufanye kazi yetu na wale polisi wamekuwa identified wacha wakuwa kichukuliwa hatua. Uh-huh. Yeah. Good. Amauga adiki kana maafisa aria marangethania na mara attack adiki ya mohoro ona matashukire ikinya na nitoi adiki ya mohoro madika maundu maria marahanika kuri muingi na njira nguhi makwa mahanaga cicio makya kuri reflect maundu maria marahanika maturaini matiganite na nigetha mamenye kana muingi umenye fata wa nyumba cia mohoro na adiki ya mohoro mundu ati afatie kwihigira kajuba gatari na kena nduma akirete ugo niguo marauga niki experience ile ukuona ugo niguo marauga na kuma guko tauni ni ya Nyahururu hado ini ha session ya Inoro TV tafaleni ya uge waku nie jitagwo Peter Mwangi. Thegi muno mundu gwetwo Peter Mwangi waboini wathikiriria ndumiriri ya ndu akuma mwena wa Nyahururu marauga atiriri ruta ibira wanyu turute vito niguo lekei tuturute wira niguo matire no ndungi munene marenda we ikinya riaku ni ririku urugamire mwena uriku tucoke barangi nyo twiuri atiriri nigetha tugakinya guikara tuiguanire ati nigukugia na watho uri urigitagira mundu ucio urenda kuyaria ri watho wa mwandiki wa mohoro ri uri uramugitira na nyumba cio memerekia ri twaimite ku nigetha tutigakorwo tukinyite makinya matano mbere tucoke mangi maingi muno thutha ni undu wakwa gukorwo tugitiyo ndu uria muiguithanirie no ugekuo kuri andu njiguwa miaka ya 1920s aria history aria mamoyo horo wa history ta Benjamin no makwire ni kuri andu metikitie ni kuri uria muramatire wa mabururi na maundu batie gukorwo ugitwarithio na riria macokire makiigua ni wahumbwo nguo ya nationalist ni magiire na gathina na nikio kwambite kugia ngurutano kumo hari akiambiriria na kogathina gakoneka kihonia gikioneka giukire ki watho ini uri urakorwo gikirirwa andu mugatunga mugaikaro mugathina mitaratarere yagireire tungigitwika ni twacoka na thutha ri kweri no tugucoka nginya 1920 na mbere yo tuguikara riu haha turi tugithiaga na mbere o ithuo the tutianite hari kihoto giaku gia kinya nikio kia mundu ucio gikiambiriria. Thank you tukinye hau tuikirie mundu gwitwo Harun nigetha nake hote kwaraniria hamwe na wakiri nake atutare na ngurohe handu turogoma wakiri uturunge angurohe handu turahinyiririo utwire ndukatigie andu ona hamwe ureke tutige twamenya tubatie gukorwo twa Harun maroni waku thank you muno jabi wa jau mwena wa boy wa githongo Benjamin twajiririe street on ruhonge rwa mwandiki wa mohoro rwitagwo the fourth estate na jiguwa ni thutha wa honge iria itha tucio ikaine rwa wathani rwa ucirithania na rwa bunge rwa mawatho riu rugoka ruru rwa andiki a mohoro andiki a mohoro we yathi wa uheanitwo negativa niki turanagia na thirikari kana na aria maratha otugo wa buya kirweta ni turanagia tugigakinya haha ri ni uria gativa karia kangi gatia twikireire muno na wakiri ni egututariria gativa gaka ni ithwe tweheire nigetha twirunge nigetha nigetha twigitire na wathori nigetha gutigakorwo kwi mundu urahinyiririka na akahinye tondu wira witu ithwe ta andikia mohoro ri he muthuri tutaga nake wira na nwa muiguire ri na ni ahurukire ro huruko horo ri etagwo Dickson Munge etaga mwari ajarie ithwe twaragi tuheanaga iria ciaritio itangiario toguo igwa adwa Nyahururu makiuga itangiari tutikiciaria gitangihanika tutingi chiheana no riu ri
uria uramukira mohoro maya maitu ri akoragwo na thina ngikoro ni iramuhutia ni iramuhutia undu atangienda no ithu tutirona kana iramuhutia undu angienda kana atangienda ithwe ni kuanika we nawe woe uria kwahanika ni kuma na mirurungano I ni twakuonia ni kuma na mirurungano na egereire ku kiu nikio kihoto gitu ithwe twetanire acha ehe ithwe tuthire tondu andu ni maugire moke na gicio gitu tondu ni kinene ri ona magiko ndu ri mabago twita ndu na ni twetwo ni president angiakiriria ku gutari camera no ngeigua tigacio me hau nikia twitaga nikio twitagwo nigetha tuhe andu uhoro ria ma urahanika otorwa ugwetire ndaugaga mundu niagia no menyo umenye nigetha akoro kuma na thina thina wariera ri ningikura ndakorire guku tv cia guku na radio ikeyana horo wa riera riwe kani twatigire twatigire hari anga no ni kindu kia bata muno ngithima bururi ni maruraya ta america to ni gukaga ihuo kanio kahidorogo the mundu eguthiana kou aga akorwo atari no menyori akorwo ateritwo ni nyumba cia mohoro egwikora hatika ini waigwa thika rudi ni yahingwo ri tungira mundu kumaga na ikuru thika rudi tungira kumuna ti hinge ri euka gukwa mahau no tumuna ni hinge ri ni ekugera bypass ugwo wira witu ri ni wira na tutiikaga tunyararithie mundu ni njui president hari ari ri wabishira ri na no ndimuririkania ati hindi ria ari mwena wa mungathaniro na twathagwo ni mundu gwitwo kibakiri ni ahaicite nginya karugiri iguru na tukimuonania akiecha karugiri agietha kihoto giake uguo ri ithwe wira witu na wira uria wa bata ni kuonania na gutigirira muingi ni wamenya na kiu nikio gitugi kia bata kia handire wandiki wa mohoro Wakiri Paul Macharia. Yes. Thank you muno nigothie na mbere guikarania na ithwe ona gutweka mihango ikigeire mingi fiu. Ki watho ni tubatie gukorwo tukiingirirwo ni thirikari ugu tuingagirirwo na honge cia wathani o hamwe na aria mari wathani-ini. Thank you. Harun na Jokie Gatho ni gugiuka. Na mwari wa muthamaki ndarakinjitira ndumo. No ni ndaigu agitira mwiroreri. No ni ngagetha chance ni ne kani ngagiuka. Very good. Undu ria ingienda kuga atiriri watha wiyathi kana hinya wa andu aria maramemerekia nio andu a mohoro umite gatiba-ini na uyu ni wiyathi uria akenya meheire tungirora maundu maria mahanikite ni undu wa gathabari gathietwo na gathabari gaka ri kaumite kuma haria thirikari niyo yaugaga kiria gikuonwo in terms of content niki ugutangatha gigutangathwo thacigana na niki gikuonanio hau niho haria tumite tugoka riri haria andu a mohoro ri ni mahetwo chance riu ya kumenya niki gikuonanio gikuonanio thacigana na ni amekuonanio uguo ukirora uhoro wa wathani kana uhoti wa andu agutangatha gukorwo magitangatha uhoro ucio maheanitwo ni gatiba na thirikari ungirora gatiba hena article 34 iyo niyo heanaga uhoro wa andu wotangathi na utangathi ni mundu uria uratangatha mundu uria urandika ngathiti mundu uria urarogota mohoro na mundu uria uramathoma kihoto kiria mahetwo ri ni kihoto gia kuheana uhoro uhoro uria ni fair ati uhoro utarendera mwena umwe haya uhoro uria ni accurate haya uhoro uria ni uhoro utarahinyiriria mundu umwe na uhoro uria ni ura respect kihoto kia mundu uria ungi na ni tuguka hau tondu hau niho haregaga wari mwari muno ugakoraga he mundu wirirwo ndu kana he undu wigwirwo na akauga nie kuringana na uguo uhoro ucio waheana uri kihoto giakwa ni giakiruku ugu uhoro wa utangathi one atangathi ni Kenyans ugu hederia ukuona maundu mareke kira mutangathi ri ona tuthi tutaugite ati uyu ni mutangathi ni ahurwo ni mu Kenya tugire tuyuritia mu chance ahote gwitetera riu angikorwo hena reason kana hena gitumi kingituma ukorwo na kaundu kangituma mutangathi mahinya maria hetwo ni gatiba manyihanyihio wagirie kuoya makinya maria magirire kiwatho tondu kuga gukugiriria macio ti makinya ma kiwatho kana
kwaga gufuata mitaratara nigetha oero ikinya tondu hindira dauga Haruni niwikite o no na uguo gutiagirire uguo ti koiganu nigetha we wenyewe onawe ukoro held accountable na responsible ya wiro ri uraruta ri nikihe na mitaratara na maundu maria magirire gufuatu uguo hindira kuona mundu darafuata mitaratara ria igetwo ri either dari na itumi jiganu kana dara dari na witikio wahongeria ciigitwo cia kuruta wiro ucio wagatatu darenda gufuata maundu maria maigitwo na mitaratara nigetha uhone wone kindu gitagwo solution thank you wakili Benjamin derero deraigwa masiha gitwira ati madama itu marobuka kumbuka ohibiria horo wanyita thirikari hidiria tarwe ekuruta mikana na kuhahura andikia mohoro kkk iraiga ugwat iraiga furori ugwatine uhana atia tondu dika gukoroge gucokeria kiuria kiu ndiroria no ndirenda guguthathaurira kiuria kiu ati thirikari irai ithwe ni tuthurimitwo na tugathomera wira na ni tuwe haria tutangikira na haria tubatie hindi ya thirikari ya tuhingiriria ithwe ya tuhahura ni gututumira nyanake ni gwika ati ito ni gwikira kuragithiaga hindi ya tuhahura ri ya tiga bururi ugwatine uhana atia wandiki a mohoro angi a social media aria matathurimitwo na thirikari itoi ingimaruta ha magici na bururi na nikii giki thirikari irenda kuhitha hindi ri iragiria nyumba cia mohoro imurike maundu na njira nguhi tondu githaga githiri he kindu kiria irenda kuhitha ri ni gutikagie bica ya kuoneka ta kwina rurungani iyo ni wenda kuhitha magirungana mage kuonekana ri ni okay gwi thirikari no thirikari irariganirwa atiriri ndungi rehe ndirerwa ni muthuri ungi atiriri ndungirehe technology ya 1960 kana 1918 gucenjia thina wari no ucenjia ri baisha na toka kuona ni ithwiri ithwe ni tondu ni twihoketwo ni tuthurimitwo social media ri ni nene gutukira nacio na tiathurime ona matiuyi mwire ni uhumbiragwo ndonanagio ona matiuyi mwana ni ahithagwo matiuyi tondu batithomeire no tondu mena kamera no kuya maroya thirikari ni irahingicika na nikio waigua ruhongeru wakiriaririria rwathondekirwo rugikirwo gativaini ga gaitu ni tondu wa thirikari tondu ni yanyararaga na andikia mohoro na nyumba cia mohoro marenda kuwo oria o marenda na riu gwati uria munene muno ri ni ati ni ndathie kungania mohoro ri kana ndamemereke radio ini ri ni ngukorwo ni arumiriri a muteti kana edi thirikari to ndingithuru ni andu othe acio nio meuka kungira ngero na wona magira ngero ri moyo wakwa ndungicoka acha ni uthire na ndakorwo ni nguonja ri nguonja ni undu wa gwika wega tondu hatiri handu mundu ukorwo ucio ukuega mohoro ta wa jeri egwikaga na ungirura kundu guothe tuthiite theini wa thiri uhoro wandiki wa mohoro ri mundu uria uheanagwo tungata ta Red Cross ri na mwandiki wa mohoro ri ni magitagirwo tondu matikoragwo me hau ni undu wa aria kanaya makoragwo hu ni undu wa mundu wothe example imwe ri ni hindi ya huri family thigari cia tonyete hau he mwiritu ameraga atiriri atiri guku ri tikururungana turateithia aria magurara ona anyu ri ni turamateithia uguo mwandiki wa mohoro ri agirwo kuheo gitio na agitirwo na njira ciothe ona akone nyumba ino itu ya mohoro ri yagirirwo kuigwo thigari irarigwo ni thirikari haria tondu turaruta wira wa mwingi in fact ni gutetwo ateithia thirikari no yo yonaga ni kumihura yonaga ni kumihura tondu irenda uria uria ithwe tuta uria mangienda gutuhuthira ri tigu turenda kuhuthirwo ithu turenda kugorwo twigicicio kiama na kihoto na njire mwandiki wa mohoro atiriri ungirugama na kihoto ngitiria ungirugama na kihoto magutire kundu gatwarwo no ungigemereria mwogomerie muru ni ugurikora batikaini thank you wakiri na gitio tu tuge uhoro kiugo giaku kia muthia ni tu ni turi gwita muthenya ungi tondu no nitugitumite ndugu tuthie tukiaragiriria maundu gututhathaurira maundu matiganite megie watho no kwa ihinda riri ni undu uria mathaa maikaire tuge uhoro tu nigetha tunengerane mwaro kwi jabi na akiakorwo agitiri hamena wa mbui uria ingienda kuga ni ati mwandiki wa mohoro ni agitiritwo ni katiba ya Kenya na kihoto giake githiraga haria
Odoria areka kana odoria arauga ni wa igirira kindu gitagwo dignity na reputation ya mundu ucio ngi kana ni wathie mugaru wa maundu maria gatiba that article 33 yugire uguo ndugakorona guoya na ndugakorona kuguoyoha na ndugakorona kuinaina tondu hindi ira yothe uri report undu uri urekika weti bebeka we ni kuga wauga uguo hati handu ungikorwo ukirukite mihaka ya uria haria katibe kuhete ngienda kurikiriria no nyende gukinyia ngeithi ciakwa andu ingi eroreri ni madumire mauga Benjamin ageithio Jambi ageithio mundu gwitwo Henry Demege mundu gwitwo Peter na mundu gwitwo Eunice na andu ni ingi no o mundu akire haria kihoto giaku yakinya yoshio gina kyo gikanjia na hatire mundu wina kihoto superior gukirori ogi ona thirikari yenyewe ri kihoto kya oti superior gukirata ngathi atangathie nao kihoto kya oti superior gukira thirikari a Kenya nao kihoto kya oti superior gukira andu ari angi asante thank you muno tugutirihera hau mweno yo ni undu wa matha tumana wakiri Paul Macharia tugukora tukimwita ringi athie na mbere gututeithiriria gutaukirwo ni watho maundu ini matiganite na mumemerekia wegato Benjamin Wangari ni munini wa munene wa Inoro FM tugikunguira miaka 21 ya umemerekia wa Inoro FM tugithurimaga wiathi wa umemerekia amemerekia na nyumba cia mohoro tuikirie Jambi Wanja umwaro ni amumasi arauga ni guthire mathaa ni mahiukire muno Jambi Thank you for mundu gwitwa haru ni uramenya ikinyaga githaa giki masi akaigwa tangigira guku na iboko Wabuite da urore kamera eno ino irathio guo itagwo jeep uheana ciugo ciaku cia mwisho niguo uririkanie mwiroreri atugakoo tugika Saturday no nanie umwire ni ngako ngeina niguo Maria Pajero rwahurwo ha ngako ndi hau tiga ni mathama hu aweta ni ngienda kumenya ni ati ekite na Pajero Maria Maria ri ari muthaka muno riu awahomere mona imwiritu muthaka ma mutwite Pajero agicoka agitiga wahome riu wahome amuragia atiriri niki kiu acokio ta ndigite ndi nakio ni tuka make sure to ndi haria mbere twina karwimbo twi MC ri ni tukaririkania wahome Maria Pajero ni undu wa Jambi Wanja unaripari mwenyewe no nginya rukorwo ho no nginya rugakorwo ho niguo na tukiririkane kuria kanibo ni kuo turatungana turi ithuothe mashabiki ariothe mwandu manange ithi ndingihota ucitwara uria tuthiririkagiai mwitikire ndimugeithie nyuothe twi hamwe ni twacokia ngatho muno ni undu wa gwitwo guku na awo amemerekia na nyumba ciothe cio memerekia tangathi ndimaririkanie guoya ni iherithia niguo kirikaniro kiugaga we ni urutitwo we no uhote gukorwo gitwarithia wira waku na mbere thie urute wira waku tondu onae ni ugacokia kiuria wekire atia waheo kanya na urute urumireire gatiba tushamanie kanivo girie we mwogoka turihira aria ngitine na urio kuri hariu *487*29# ni ukuhota gukorwo kigugata tigiti waku oro riu girie mwe mundu kiombe girie na 800 couples na shiringi girigire ni undu wa VIP no gagikua cia kanywa jikau tukigwetire hau na kiria na kamukimo siwache hiyo Gakonde moko ini ma Benjamin. Todo ni mbabas. Ugire ni mbaba. Thank you muno mwiroreri. Eno yuma tafarira ya uge waku. Tuka gucokeria ngatho. Niundu wa kunyitanira hamwe na ithwe. Mathaa turamenyithio ni mundu ugwitwo Masi na Elijah. Ni marekia guthira. Thaa mugwanja itigitie ndagika inyanya. Niguo President William Ruto. Atanyitwo gukorwo akiaria kuria thingira-ini wa Iregi. Akirekereria ndumiriri.